Ate niko kidogo. Dirina ugen kukidogo. Ni rocine rwa kiha, rocine rwa Sunday ya umuthi. Rocine rwa rwa tiga andu othe ni ndinicokinyaniria na makiria muno mundu othe wakorwa akiamukira na kuona shege de toishi akiandika ndumiriri yake hana kwendithiriria arĩa othe magĩkorwo makĩgurĩra kuona kwa naihenya kuona makĩria mũno nĩ arutwo a thukuru. Ndeto ici citigĩte aciari mũno makĩria na ihoru rĩingĩ mũno magĩkĩrigwo kana hihi ciana ciao irĩa igĩkoragwo safe hĩndĩ ĩrĩa makĩrĩ mathukuru-inĩ. Kuona ciana ikĩrĩ mathukuru nĩ gũkoragwo gũkĩyumĩria mĩtino mĩingĩ kumagia kũhĩa kwa dormitories, mĩtino ya barabara na ningĩ mĩtino mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩtũnganaga na ciana rĩrĩa makĩrĩ mathukuru. No ĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũragĩtuĩka tũtikĩũĩ kana kwĩ ciana ciagĩkorwo ikĩte mĩoyo yao ĩndĩ na kũragĩtuĩka ciana 45 nĩcio ciakorwo ikĩgurara ũru mũtino-inĩ ũcio ũrĩa nĩ wa ciana cia thukuru wa St. Joseph Kamacharĩ Mixed School na wakorwo ũkĩhanĩka along Oyugis Kadogo Road harĩa mwena wa St. Jackson hĩndĩ ĩrĩa magũgĩthiaga mwena wa Gĩthumo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ciana ici ciakorwo ikĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Nyamira County Referral Hospital kũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti na tũkamendithĩria kuona kwa naihenya. Na nĩ thengiũ kwa video ĩno kaindĩ nĩ mũkicano wa like na share.